50 ni tondu ni tukwenda andu atatu makorwo magiteithia na kaundu kana makigarurira makiga ka biashara ugwika atia tengera thiini wa thimu-ini yaku uthie haha paybill wikire namba ya 800 8383 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 na muhotani witu wa mbere tugukorwo tukimwona ithaa riri thaa igiri itari rakinya uguo tugukorwo twina hotani atatu oro ithaa itikira kugeria munyaka waku waya gukorwo ni gukwigwatira mweke wa kuinukia ciringi 50,000 ithaa riri ria rucini 800 account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 na ni ukwigwatira tigiti wa gukorwo kiamukira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi andu atatu ira turari na andu eri umuthi tugukorwo twina andu atatu haya ukithie na mbere na kugeria munyaka waku ugithikagiriria mara turagithie na mbere na guteretanga tukwambiriria na ngatheti ya The People Daily maria mekireirwo uritu na ndrona umuthi ni uhoro mwega na wa gikeno na we thiini wa ngatheti-ini ciothe thutha wa thirikari cia county gukorwo ikiheo ciringi bilioni 409 ici ni mbeca iria ni cia mbere gukorwo ikinyite haha kana gukorwo tukiingira githimi ya kuma bilioni 400 kuma hindi iria twaingirire thiini wa thirikari cia matura kana kuma hitukia wa gatiba na kuma hindi iria thirikari ya Jubilee yaingirire wathani-ini mwaka wa 2013 maundu makore ni magarurukite riu na njira ne tondu mwaka uyu niguo maundu ma gukorwo magicenjia na gikiro kinene tugikinyira ciringi bilioni 409 ino ni riboti tugukorwo tugikimiaririria na njira nene ni tondu gukoretwo kwina miario ikoretwo igithie na mbere ya thirikari cia matura tutingihota gukorwo tugikinya gicunje kina maybe kwina BBI iroka na ni gukoretwo kwina ciuria nyingi gukonekana 35% iri rari uhoro wa ciuri mbeca ici ikumako na gukoretwo gukirikana 15% ni iremete gukorwo ikihingio uhoro wa 35% ni gukoretwo ikiario uhoro wayo ri ikumako aya kionereria kiegari ati thutha wa thirikari gukorwo kiana ciringi bilioni 409 ni ati no ikinya rimwe mbere na giki nikio kigina kiria kinene muno kuma hindi iria devolution ya kiambiriirie uguo gukorwo gikinyia muthia githagathago kiria gikoretwo ho gatigati ga thirikari cia matura undu umwe na thirikari nene kuma na nogai wa kigina ni ukuririkana tukinyite ha kuma na nditimurano iria yakorirwo igithie ko na mbere kuria senate igie ngucanio igie ugai wa kigina na hindi ya mutongoria wa bururi ingireire undu ucio agikorwo agikiranira ne gukorwo akiongerera kigina kiria gikorwo gikirwo ya county ciothe na kugeria kurehe uiganania hari migaire ya besha ndeto ino no tumehutie ro hanini na nyambe negereria ageni yakwa kanya nigetha magikugeithie tukwambia nawe mheshimiwa Rebo nigetha ugitwire uria Naivasha gugitarie kuma kwirigana tutirigaine ndiye kana wathire kuria Sagada 3 ugitukirira kana ni atia gwagithire nyambe ngeithie mwirori wothe wa Kameme haria ri na muno andu akure gwitu Naivasha na Nakuru county na njuge kuringana uria kuhana maundu ni mega na kiria twagiu ni kuhunjia muno ni thayu tondu no akiona riu siasa hari ikinyite ni ikinyite ikajia kurehe gayukano na no hoe muno ati ona atongoria ria twinao kuria mbere na aria marageria kunyita microphone na guthie makiaragiria andu matige ku excite emotions cia andu na kuhana na kugeria gutumira kamwanya mianya ria ihota riu koneta ya mathiko na maundu maria mangi kugeria guthukiriria kana ku insight kugeria kwendia the wrong narrative ati mundu ngaria ndarendekana tondu mamenya Wanjiku ni arona na riu Wanjiku ni ajitie kuhiga na kumenya ati kwinyana keciri hagu niguo ciukithukie maundu na njuge mutongoria wa bururi no wonete riu ni ajitie kumira na BBI ithuĩ ni twini kuhutuka na ni tukumi support na tugiu ni tunyitane ithuothe twambe tweherie maundu maria mangi mothe twi mugukuyu twambe turanie atiriri niki gitu haha BBI ni tondu turakimenya ati maundu maria meho makuguna Wanjiku muno muno gitaro-ini giki gitu kia central niki undu gingituteithia muno kuria gwitu ni ngwira kaingi ni ndanahuthika muno gukorwo ni turateithia ciana guthoma gukora gutire nginya maundu ma bia cia CDF tijiganu tota itura ritu ni inene muno koguo tungigwa ati itura ritu ni rikuongererwo constituency ingi na andu acio mateithike ndimere marore muno na bacoke maririkane he mundu wehithire akiuga hindi kwa ri senate tutigu support bill ino koguo ni kiuria twagiru ni kuria atiriri mundu ucio twagiru guthie nake thabari imwe thank you wega muno makiria karibu asante sana matuko maingi twashokeria Ngai ngatho na gutuhe mweke ungi
wa gũgĩũka nĩgetha twaranĩrie na mũthikĩrĩria wa Kameme kana mwĩroreri wa Kameme. Githia andũ akũrĩa gwitũ Kiamba specifically gatũra ga gwitũ kũrĩa nyumĩte gĩcagi kĩrĩa gĩa kũrĩa nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Gatono kawaida ndĩmere tũrĩ o hamwe no toguo mheshimiwa akiuga that ngũcia nĩ ihinda rĩa gũtolerate each other tondũ siasa nĩ gũikoragwo na democratically nĩ toguo gũkorwo tũkikinya to a level ya gũtolerate each other thĩinĩ wa siasa. Na ngiuge atĩ Waiga Wanjiku nĩ muge mũno nĩ ohĩgĩte nĩ aramenya nĩ arathuthuria no erwo ũũ nĩguo wega no we mwene ti ta hĩndĩ ĩrĩa Wanjiku eragwo tũrore ũũ akarora njĩra ĩyo. Thikũ ici nĩ arakinya handũ agatua itua na agĩtuĩra itua rĩake we mwene nĩgetha ahote kũmenya ũndũ ũrĩa wothe participate in thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ twĩna siasa ici cia BBI and all that nĩ kũdetermine mũno rũciũ rwitũ na maica maitũ ma rũciũ ũrĩa magakorwo mahana. Gũgeithia andũ othe a gwitũ Kiamba na ndĩkĩmere tũkĩrĩ hamwe. Okay. Thank you mũno makĩria. Tũkĩhutia oro hanini tũhutĩrĩrie igũrũ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria irakorirwo ikĩrekererio na iria igũkorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa counties mwaka ũyũ wa thirikari wa kĩgĩna wa 2021-2022. Ciringi bilioni 409 andũ makoretwo makĩhũtirĩ na mbeca ndiĩ ikinya rĩaku nĩ rĩkũ na nĩ gũkoretwo kwĩna ndũgamano ya atĩ rĩngĩ ũtirĩ na mbeca njiganu cia gũtwara thirikari cia county tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ BBI wa ituĩka mbeca icio cirario ũhoro wacio 35% itingĩhotekeka woni waku nĩ ũrĩkũ? Hau nĩho ndokĩte na nĩ njugĩte haha rĩngĩ tũrũgaga mbere ya ndarama tondũ mbia nĩ ironekire nĩ iraheanirwo na ndikũmenyaga kũrĩa ikuma na wambe ũtare nginya ona collection ya taxes nĩ ongererekete target iria mararĩ nayo this time nĩ maramĩcapacire. Koguo no njuge atĩrĩrĩ nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo hena goodwill tondũ mbia ici nĩ ciĩ kwĩ Wanjiku. Actually no ũrĩa tũguo gũkorwo tũkĩũrania nĩ atĩrĩrĩ tũgũteithĩka atĩa yani ona atongoria aitũ account government mangĩhota atĩa kũheo ku empower na make sure na mafuatĩrĩrwo wega atĩ mbia iria magũtũmĩrwo nĩ cieka atĩa nĩ ciatũmĩka ũrĩa kwagĩrĩire tondũ thirikari nĩ ona ĩna goodwill na ũũ nĩ kuonania atĩ ĩngĩgĩkorwo nĩ gwĩkĩrwo katiba-inĩ ũrĩa ĩrendwo na BBI Wanjiku no gũteithĩka na njĩra Wanjiku kwĩna mathĩna maingĩ mũno ta rĩu maũndũ maya maingĩ ũrĩa madivovirwo magĩtwarwo county governments okorwo nĩ ta ũhoro wa thibitarĩ ũrĩmi na maũndũ ta mau andũ magũkorwo makĩciria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩteithĩka rĩu kuma hau nĩguo tũthiĩ na mbere tũtige o siasa tuona mbia nĩ cioka tuge nĩ wega no rĩu mũndũ akwanjia kuga atĩ ona gũtirĩ mbia we ona ndarĩ kuo ndarĩ mikakati-inĩ ya kũmenya ũrĩa mbia iroka angĩ maugaga nĩo makoretwo me budget-inĩ na gũtirĩ mbia na twambe tũmenye atĩ ona county government ona governors kwĩ mbia amwe tuigua macokagia imaremetwo gũkorwo matũmĩrĩte kĩhinda kĩrĩa kĩagĩrĩire. Koguo niĩ ingiuga gũkorwo andũ manyitanĩte manjie kũria atĩrĩrĩ miradi itũ nĩ ĩrĩkũ nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka tondũ ingĩkorwo mbia nĩ cionekete tũtige kũpoliticizaga o ũndũ tũtarũ nĩ kwanjia kũigua makiuga atĩ anga mbia ici citikuoneka nĩ kwĩrĩrwo ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo negative approach kana negative politics iria ciĩkwanjia kũhuka na nĩ kũhenia Wanjiku nake Wanjiku wambe ũtare araikara harĩa thĩ ena thĩna mũingĩ mũno na nĩ hau niho harandura mũno ngayũria atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ nĩ tũkinyĩte handũ atĩ nginya nĩ tũronio biũ na nĩ tũrona mama nĩ kũhenio tũrahenio no na ithuĩ tũkanjia kũinĩra tũkwaragia na mheshimiwa haha akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ maya nĩ ũrĩa mahana atĩ kĩrĩa man case nĩ imwe no mĩtitũ ĩtiganĩte na ndamwĩra nja kwĩna mutation ya man case ici tondũ man case ici imwe nĩ irathiĩ ikamutate ikaga gũkĩhana ũrĩa cikĩagĩrĩire ikanjia gũkorwo nĩ irarehe maũndũ matagĩrĩire tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩhenia Wanjiku ũmwĩre mbia nĩ ciakĩoneka rĩu nĩ ũkũigua andũ makĩanjia kwaria na manjie kũhũra ũhoro wa mbia na nĩ iraumire na lucky enough na nĩ kwenda kuona kana nĩ makũmĩhũra this time mũndũ ũrĩa ũrachiire mũcemanio ũcio wa mbia icio nĩ deputy president haya huko ũguo rĩ niĩ nĩ kwenda kũigua kana this time nĩ makũmĩhũra nĩ makuga mbia itikuoneka tondũ makiuga citikuoneka na nĩ ũrachiite rĩ tutigũkĩmenya makĩria hau thegio bate kwĩrĩrwo tikuo kũnengerwo ciringi bilioni 409 nĩ kwabunjwo rekondi kuma hĩndĩ ya revolution ya mbĩrĩirie ici nĩcio mbeca iria nyingĩ mũno makĩria iratambũrũkĩrio thirikari cia matũra gwenda kuga atĩ no wega tondũ mheshimiwa nĩ ageria gũ preempt ũrĩa angĩmenya direction ya tũngĩrora tondũ to speak the truth nĩ ma no wega thirikari icio ciothe nĩ wakaga na kĩndũ gĩtagwo budgeting
na ngwicia riu twithini wa process ya guthondeka budget ya 2021 to 2022. It's a good move actually. We recommend the move. That ni marahotire gutuongerera mbeca cia guka mashinani nigetha tuonekana guko counties citu ni guteithika. But all said and done, no ega also gugicoka thutha wa history tutigagituike irimu atutire student a history. Na tondu ona mheshimiwa ni akegeria gukiuga ni ngwendaga kumwira right now ona hindi no mara add budget na no ega gwaka na projections ati ni gukinya 49 billion, but ungirora thini wa budget ya 2021 haria turi already nironete ma governors marurunganite makienda guthi gotini tondu treasury ni iregire kurekereria mbia iria mabati gukorwo makineo. It was all over in the media, but as a matter of fact ni ati tondu gutirakiri na mbeca icio kana thirikari ni irakinyita handu kaiga ndire na mbia icio, which is understandable ni undu wa pandemic ira tugikorwo tukigerera. But probably ni gukiri na good news tondu kurakioneka ta economy rathi kirikavaga slowly but sure. No kwirwo 49 billion no wega na no wega go project even in our home tuthia tugeka budget wina projections cia kwate mwaka uyu ndenda go spend shilingi 200 na these are my projections. Kogo we can all recommend the action ni wera take. We are heading to the right direction, but no reke tukione kana for sure mbeca ni gwikadea ni kuoneka kana bururi ni uikoro hotete gucokana resources icio ciothe no negere counties tondu no korwo ni ku hype emotions traki hype. It could be also one thing or the other, but it's always good to be a bit aggressive na to be hopeful na nigetha at least tuiko tukimbeca bururi ungihota gu correct mbeca icio ri twakimenya 49 billion hako hype emotion reke jambe ngwendaga tukinye tondu tukuingira nderetini abotige hau hako hype emotion twambe tweherie tondu riri we ni njuri mundu uthomete maundu maya na akamenya ati ni turerirwo just the other day January collection ya taxes ni rari above uria mara projectete. Koguo ni kuonania atiriri ithu turaruta magoti tondu mundu wothe urahura biacara no akuire andu aya magwitwa KRA ni mataitenete. Koguo ni makuhota kuoya na andu nao aria makoreta ru irani uroni mutongoria wa bururi akeri horo wa andu aya biacara container uria maundu mahuthite niguo bia ciki atia tungihota kugeria thirikari igerie iteithiririe andu mahote kureka environment ikorwo conducive ya kungania igoti na andu acio KRA nao mathi uria kwagirire mahote kungania magoti. Ithuo na ithuo yenyewe no tugerie kuongerera kigina kinene ukiro ria gietereirwo already ni tuona na January. Thank you tukorwo tukiariria ndeto makiria ndie woni waku ni uriko we mwiroreri kumana na ongereri ucio wa kigina nacio thirikari cia matura ikoretwo ikiruta wira na njira hana atia. Giki ni kiuria kingi twagirwo korwo tugikiuria wira uria governors marakiruta na mbeca ici marakorwo magitwarirwo thiini wa ngatheti ro iyo ya People Daily ni uhoro wigie aria meyumiritie gukorwo makihuranira giturwa kia mucirithania munene guku bururi-ini na ndirona muthuri wetu William uko mathakome ni acirithania Said Duma Nderi, Frederick Gatia na gatakate kage Philip Mugoro, Patricia Bote ni mekiritwo mbica ciao ni ukiona hau Moni Wekesa amwe aria makoretwo makionania wendo wa gukorwo makihuria ithenya aria giturwa kiria giatigirwo utheri-ini mucirithania munene David Maraga. No undu wa kumakania ni ati andu aria maratanyitwo gukorwo kana andu anene aria maratanyitwo ni magukorwo magikia riendekithia ria gukorwo makihuranira giturwa giki matina korwo magika uguo ni ko umwe wa aria maratanyitwo gukorwo magikia ritana ria gukorwo makiuria wira uyu ni uria thaici unyitireire giturwa kia mucirithania munene na uria ni Philomena Mwilu gukoretwo na miario mingi ya andu aria magirwo gukorwo makiyukia kana aria maronania gukorwo mena ritana kana makimereria mata giturwa giki kia mucirithania munene no ni kurakioneka riu aria meyumiritie ti andu ngu aria maragitanyitwo gukorwo ringi makihoya kura kana magikia ritana riri. Umwe wa aria maratanyitwo magukorwo magikia ihoya riri ni Philomena Mwilu undu umwe na Makau Mutua acio nio maronekaga mari a mbere muno makiria. Ona ni kuri na miario irathia na mbere ati Njoki Ndung'u nake ni aratanyaga gukorwo agikia ihoya ria gukorwo agietha wira uyu no undu ucio ndunakorwo ugikihanika. Karatathi ga keri ga People Daily ni gukorwo kihinyia makiria ndeto ino ta uria gitambrukitio thiini wa ngatheti ya People Daily. Kalonzo Musyoka gukorwo makihana ta mekunyitana macati na uria wakiri senator wa Machakos Johnston Muthama ni thutha wa Kalonzo Musyoka gukorwo agikiaria miario iragikuruhania
mundu gwitwo mutumia wa muthama na gukorwo agikiuga ona campaign ciathira ĩrĩa 2022 ne akorwo agicokeria muthama mutumia wake akorwo akamucokeria koguo ndeto ĩno ĩratũmire muthama arahoke harĩa aragikarĩte na arakiuga acha ona nĩ kũgirio aragiririo gukorwo agigithie nĩ ũrona mbica ũrĩa maũndũ marakĩhanaga kũrĩa Machakos ndiũĩ ũũ nĩguo mũnogo ũhoro wĩgiĩ gũkiranĩrĩria ta ateti kana nĩkĩ ngwĩciria the joke maybe no ikorwo nĩ rathire tufa tondũ ndigwĩciria ona tukiendete mundu gwitwo Kalonzo handu ha gukinya family na mathina maria hima na korwo namo no akorwo hihi ni ara extendire nyamu beyond uria agiriire na ungigona ronire clip iyo ni arageririe gukorwo very apologetic ni arageririe ku recede na nathie na araria rais maybe uguo tiguo we aramioete ta itheru but you see issues cia family mundu naguo guthaka nacio in public no nake mundu ta muthama nake ningi kwenda gukira guthie kugeria ona no kirigwa rokagira thie geke atia because again tokionire uria mareka you see at their age at his age also ni muthuru agirwo gukorwo gigikuyu angiko ni mugikuyu mundu wahorio koguo ni mundu agiguko akimenya ati ndari na utegwa muingi tondu ona urugiririo ucio muingi ni ucio angikorwo ni ta haro kana ke anake no matigagirwo haro na not even in leadership no juge ni togiguko na tolerance no naguo ningi tutige kuingirira maundu personal maundu maria mangituma mahu emotion ya mundu whether ni mundu ta Kalonzo hau we ni arahititie na kwaria ma to ni araike nake gwiciria na dire yake hold brief yake aria rais ni ronire ni arageririe koguo no tuge mundu akigeria kwaria agerie kwaria maundu maria aramenya mena umenyerereki na tutige gukorwo tukihuipa emotions cia andu to maundu ni maritu andu mena thina na nikio ndirauga andu aya megwitwo atangatanga aggressiveness iria menayo na maundu iguru tondu ona ngirwa debates ciothe ni ngoretwo ngirorera TV ciothe na ngona debates haria rokora hena mundu wa kiria kierewekera tha aria makiragwo uguo na tangatanga wakora andu amatiri na objectivity uria mareka ni kugeria kurehe emotions makaga nginya kumenya uria magiru ni kuga koguo nie no njugi atiriri like ihinda kuma riri tuguthie na mbere ni kuritu na andu metikire matigakorwo na nitukwaragia na mwajimu akamwira atiriri reke tutige gukorwo tukihuip emotions tugerie kumenya ati niki kingiteithia Wanjiku na muno muno gicigo giki gitu tutige gukayukanio thank you gwiciria ngoda kweko ciugo icio cia Mheshimiwa also ati Kalonzo ni arathire beyond boundaries tondu riu hindira mundu nawe hindira mundu anjia kuhutia family he mundu taragiriria mundu rumeru kaba mungangane kana mwikira othi ongi kana mutumia wa mundu na ciana ciake nisha ni kindu sacred iko kindu sacred even in the society koguo ni umenyaga ungikangora mundu na mutumia na ciana ciake you don't mau ni maundu tathia tu personal no gwiciria agenda ya Kalonzo all along tondu gwiciria andu amari ndugu muno na ni moine haria maumanetie koguo gwiciria Kalonzo na kigeria kurehe mutumia wa muthama into the politics alena ni undu arageria either ni revenge missions kana he undu arageria kunia muthama that ona no nyingire bedroom yaku riu ni na ndimi control na mundu rumeru wana mugutha below the belt ndari ndungi akoragwo atigetie koguo I understand probably muthama ni age gutolerate probably Kalonzo hanini tondu ni politics ni to gutolerate each other no gwiciria riu ino titere ya githi ino ni athie beyond tondu mundu ni ajia kuingirira when someone no ajia kuingira family yaku ona we kionje ni ugeragia gukira no agacuguma ukageria kuruta urume ukimenya andu ri gudi ungihota gwikia no nda kuona ni ati ndiho na andu aya ni akwa na at whatever cost no hote kuma defend nyingi andu mana korwo mena ciara na kwiragwo andu mana koma bedroom imwe andu acio ndungitindanira nao aya thank you muno makiria turathi na mbere na gukitere tanga no kuhutia turahutia cia magatheti rwanini na ngumenyithia ati thiini wa ndagika ta 25 ciukite 25 minutes from now akuma ithaa riri ni gukorwo gikunegiria ciringi 50 ndagika ta 25 ciukite ugwika atia athie thimu-ini yaku na ihenya hari M-Pesa paybill wikire 800-8383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 paybill ni 800-8383 account name ni Jaza utume ciringi 100 na nigukorwo gikunengereria ciringi 50 ithaa riri ritana keinama kana ithaa riri ritana keinikiriria nigetha tukorwo tukiingira thiini wa direct-ini itu
na ihenya ngoro ngimreka gatheti ya Daily Nation Raila gukorwo akionania kwina uhotekeku wa andu kana kiama kia ODM gukorwo gikigia no nyitaniri na kiama kia Jubilee na makorwo magithondeka kiama kimwe kiria gitangigiririkana unstoppable niguo arakorirwo akiuga ni ukuona ndeto yo thiini wa gatheti ya Daily Nation ni kireirwo uritu na njira nene muno makiria na ngwicio ni umwe maria tugukorwo tugikihutia ona njira ya na ihenya tukiuma hau heno horo wigia acirithania andu 13 aria maramireria mata giturwa kia mucirithania munene ni ndakorwo ngihutia ndeto yo na njira yokuhe gatheti ya The Standard gukorwo ikiuga ati kana borithi gukorwo magikiuga kana mori wa borithi gukorwo agiteaniria miario ya irakoretwo igitwarithio na mbere ni moho wa Tangatanga ya gukorwo makiuga ati ni manyihirio ugitiri na gukorwo makiuga ati ona micemanio ya munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto ati ndikoretwo igikirirwo na njira ndikiru uhoro wigie kugacirithirio kwa ugitiri no muthenya wa ira Owino na ure mwari wa borithi ni arakorirwo agiteaniria miario iyo na gukorwo akiuga munini wa mutongoria wa bũrũri akoretwo ena ikiro ithatu cia ruhonge rwa ugitiri na othe makoretwo makimugitira kuri aria makoretwo makimuigira ugitiri gwake mucii kuri aria makoragwo makimuigira ugitiri agithina mbere na micemanio yake ya kiuteti na aria ona matikoragwo mehumbite uniform ati ni ukumenya ino ni borithi kana aya ti borithi koguo ni arakorirwo agiteaniria miario iyo na arakorwo ikiuga ati ugitiri ni ugaciritheirio munini wa mutongoria wa bũrũri na njira nene tukiherera The Standard irauga kiria gitumi kinene kiria wagirirwo gukorwo ukimenya ati murutani riu niwe ugukorwo ringi hana tanyitite muturire wa mwana waku ni tondu wa mutaratara uyu mweru wa githomo ya CBC no urakorirwo uyu uratwarithio na mbere no urakorirwo kirugurio nginya muthenya wa iyo iguru rigie uri gukorwo githie na mbere nginya secondary riu arutani nio marikoragwo mena uigiriki munene wa gukorwo makimenya uhoti wa mwana waku iguru rigie kimathomo na umikire-ini ya maundu ni undu uriku ucio angikorwo ringi akihota gukorwo agika tukirikie na gatheti ya The Star ni uhoro wigie BBI gutuika ndiri no nyiti baru munene na andu 21 hari igana nio maranyita baru BBI kuringithania na gicunji kia 43 kiria kiugite gitiranyita baru ndeto ino ni tugukimiaria na njira ndikiru hau riu hasta hau thi na bice kiri hau no riu yo ngani akirega kumenya iyo tutigukimiaria muno ni wagithi gatheti-ini ya The Star ni tuona twairitu turakirwo boyo haya tutigane na ndeto icio tugingire thiini wa ndereti-ini itu muthenya wa umuthi ngwiraga ni cenjagirio muikirie twambe tucenjie nigetha tukorwo tugikirunga maria tugukorwo tukioretereria muthenya wa umuthi gunyitio ogeni oro ringi tugithie na mbere na kumurika maria mekireirwo uritu muthenya wa umuthi ni twarikania na maundu megie gatheti riu tukorwo tukiingira thiini wa ndereti-ini itu muthenya wa umuthi he maundu maiganona makoretwo makihiuia ciande umwe wa maria maroneka gukorwo ni magukorwo magituthura ngucanio muno makiria kuma muthenya wa ira ni miario ya mutongoria wa bũrũri yegemainie na gukiuga bũrũri ndugutigirwo mikora no arakorwo akiuga ni areherera utongoria next year kana mwaka ukite ni agukorwo we atondu ihinda riake ni gukorwo riakinya muthia ni agukorwo akieherera utongoria no ni arakorirwo agikiuga ona akieheraga ndangitikira gutigira bũrũri uyu andu aria makoretwo magithie na mbere na kubora bũrũri kana kuia na ngwiciria ni arakorirwo bado akiariria maundu megie uhoro wigie BBI na arakorwo agikira muingi uria makiria gitumi kiria kiagirwo kana gitumi kiria kibatie makorwo ringi makinyita baru BBI na nitugukorwo tukiamukira miario ino na nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ndereti-ini itu mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu? Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea watakuwa na hiyo roho ya kuunganisha wa Kenya, sio kuwaganya wa Kenya. Namna gani bwana? Mtoto wa Mathare ambaye leo hii akienda kutafuta basari anapatiwa shilingi 500 basari. Huyo mtoto atasoma mpaka university? Atasoma mpaka university? Lakini kuna mtoto mwingine wa Kenya ambaye anapata shilingi 1,100 basari kwa mwaka. Hiyo ni haki?
alafu nyinyi watu wa Nairobi hapa mnanyeta ati hamtapitisha BBI. BBI sio ya kusaidia Uhuru, sio ya kusaidia Raila. Ni wewe my friend utafaidika wewe. Acio nĩ mũtongoria wa bũrũri akĩaria mũthenya wa ira na arakorwo agĩkĩonania bata wa kũhĩtũkia BBI. No tũtanakinya he BBI twambe tũmũrĩke mĩario yake ya kuga atĩ nĩ agũkorwo akĩeherera ũtongoria mwaka wa 2022, ũndũ ũrĩa andũ amwe makoretwo rĩngĩ makiuga ndaronania ta gũkorwo agĩũkĩrĩria gĩtĩ, no nĩ arakorirwo agĩkiuga hatharani na aroiganie nĩ ndĩrathiĩ, no na ngĩthiaga bũrũri ũyũ ndikũũtiga moko-inĩ ma andũ a gũka kũũthũkia. Mheshimiwa Rebo, ndiũĩ mĩario ĩno ya mũtongoria wa bũrũri ũmĩiyũkĩtie na njĩra ĩhana atĩa? Ngwĩciria harĩa tũkinyĩte hakinyĩte ha kwĩrana ma na nĩ kahinda karĩa ũiguaga keragwo ga kahĩndĩ meruka, tondũ he bata andũ a Kenya mamenye maũndũ marĩa me BBI-inĩ, tondũ BBI-inĩ nĩyo ĩrehete mathĩna maingĩ mũno. Ũgakora mũno mũno andũ aitũ a gĩturwa gĩa Central arĩa makoretwo me mũrengo-inĩ wa deputy president magĩte tolerance atĩ nĩ marathiĩ nginya to extent cia kũrehe andũ ũrĩa ngugĩte ta rĩu kũrĩa kũrarĩ mathiko ma kũgeria kũbu kana kũgeria nĩ ta kũforce andũ no mũhaka mũingĩre mwena witũ. Na rĩu maũndũ marĩa me katiba-inĩ andũ matirorete ĩno BBI. Na ngauga mũtongoria wa bũrũri nĩ arageria kũmenya niĩ ndĩrenda kũmũtiga haha, no na inyuĩ mũtiraigua. Na andũ aya twendete nao nĩ marehete maũndũ marĩa matarĩ mama thoma ikatiba ĩno. Koguo no wone mũtongoria wa bũrũri akĩgeria kũheana mwerekeo wake. Na nĩ njugĩte atĩ andũ aya he hĩndĩ taugaga o haha ũkona ona ũngĩtara emotions iria menacio makĩaria andũ aya a tangatanga na kũgeria kũrehe maũndũ kũhui emotions na kũgeria kuonia andũ mena andũ aingĩ. No wathiĩ on the ground ta rĩu nĩ ũronire andũ nĩ mararakarire mũno ũhoro wa Thika, na no njuge rĩngĩ atĩ reke Wanjiku eyonere we mwenyewe, reke Wanjiku ethomere, reke tutige kũhenia Wanjiku na tumenye atĩrĩrĩ andũ aya tondũ niĩ ona nĩ ndarũgamĩte hatirĩ mũndũ warũgamire atarĩ na mbica ya mũtongoria wa bũrũri. Ũngĩkorwo we nĩ warũgamĩte no kana nĩ rĩa mbere hĩndĩ ĩyo ũngĩarũgamire mũndũ athiaga ũgakora mbica ya mũtongoria wa bũrũri na ũkageria kwĩnyitithania nake. Koguo andũ aingĩ arĩa me Central na kũrĩa kũingĩ masapotetwo na nĩ matige kuga atĩ nĩo methire kura, methirwo kura nĩ Uhuru. And I can challenge mũndũ wothe tondũ nĩndakĩrĩ gĩthurano-inĩ. Koguo rĩ reke tũheane itĩo no ũngĩona mũtongoria wa bũrũri akiuga ũguo arauga nĩ arathiĩ arauga nĩ na nĩho ndauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mahenanĩtie atĩ areka ũguo kwĩyethera gĩtĩ atĩ aheo gĩtĩ kĩa prime minister. Ũrigua atĩrĩrĩ a whole president arũgame either gĩtĩ kĩa MP kana atĩ anominate MP acoke atuĩke prime minister. Na katiba nĩguo yugĩte atĩ no mũhaka mũndũ aume mbunge ũrĩa gũkorwo prime minister. Kuo ngauga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ matige kũhenania, maraugĩte gũtirĩ mbia nĩ cioka, nĩ kwerwo atĩ nĩ tũkũmũhe 400 gĩkĩro kinene muno kuma iria ciarĩho. Koguo rĩ andũ aya nĩ matige rĩu maheni nĩ mathiru na nĩkĩo ũrona nĩ amaku mũno na nĩkĩo ũrona maragerio o handũ gũthiĩ makageria kũrehe narrative ya fujo na haro nĩguo Wanjiku akorwo convinced atĩ ũrĩa mararia nĩma. No tuge atĩrĩrĩ mũtongoria bũrũri we nĩ ugĩte na nĩ pronounce we mwenyewe atĩ we ndarenda gũkorwo ũtongoria-inĩ no ena uge na andũ makauga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ũmũthĩ ũngĩtara atĩ Uhuru ndarĩ na say Central no eta na mũcemanio kũrĩa gũgwĩtwo Thagana makarakara makandĩka marũa makauga matietirwo. Na ũngĩkorwo atĩ rĩu nĩ ũrona mũndũ nĩ inconsequential na gĩkũria menya ndarĩ na bata gĩgĩkũyũ nĩguo tũngiuga atĩ ndarĩ na say ũrakĩmakio nĩ atĩa ũrĩa areka athiĩ kwaria gĩkũyũ radio-inĩ kweretha andũ mũkauga nĩ atuĩka mũkabira, athiĩ kwaria okorwo nĩ toguo athiĩ kũ reach out kũrĩ andũ mũkauga atĩ nĩ mũgakorwo mwĩ agitated na mũkarakara eta andũ Thagana mũkauga atĩ ningĩ nĩ etana Thagana ndagĩrĩirwo nĩ kwaria na mũingĩ tondũ nĩ mũramenya kĩrĩa mũretigĩra nĩ ũma ndũkathiĩ andũ manjie kũmenya maũndũ marĩa mũrameraga nĩ mamaheni. Mũrugamo waku nĩ ũrĩkũ na ũkĩongerera mũtongoria wa bũrũri no igua mĩario ĩrĩa arakorirwo akĩaria na arauga we nĩ arathiĩ ihinda rĩake rĩa kinya mũico no arauga bũrũri ũyũ ona angĩthiaga ndingĩũtiga moko-inĩ ma memenyi. Reke njokere njuge atĩ ũtoguo mheshimiwa arenda kuga atĩ ũhoro wa nĩ ekũnjĩrĩte atĩ ũngĩona ngui igĩkũga tigana ngui kera korera kĩ. Mĩeri ĩno yũkĩte conversation ĩyo ĩkoretwo ho
before tukinye haria tukinyete umuthi ni tondu he miario ikoretwo ikiario ni oguo muheshimiwa ekwenda kuga horo wa ngui igikuga ukaigwa murathe akiuga ehe president ni munini muno darainuka ukaigwa atuoria rugama ehe president wewe munini tiga kuinuka but as a matter of fact kuringana katiba iria twinayo we all know and it's a matter of fact tungigathi githurano 2022 twina katiba iria twinayo definitely president is going home tondu katiba imwitikiritie ukorwe nakuo miaka 10 na nirari uhoro wa supremacy ya katiba na bill of rights na andu hinya wao uria mahetwo thini wa katiba they can only exercise it through representative kana directly koguo ri president gukorwa akiuga ati ni arainuka ri it is something that is we know that president yafati gukorwa agikatia it is in the constitution no uhoro uyu wa gukorwa ati ni gukoretwo na andu marauga na andu maracokaniriria tariu no ngirora murathe ni ara andikite Facebook wakaiga ati nima ore ugire ati president ariga ndegutigira mishi giti but I think kuringana na katiba iria twinayo na kuringana na Wanjiku haria kinyete the right ya mundu ugatigirwo giti ni president probably no ikore tari moko-ini ma president moko-ini ma Wanjiku no ka decide agikaiga ni Maina Kihumo turatigirwo utongoria president agakorwo ena any other say na nikio onire ginya 202 tondu ni maamwire na makiuga ni Kibaki ona president Moi arena right arena arigitiini ndari na any other option apart from gutigira Moi wa Kibaki utongoria tondu raia na Wanjiku no mathurire koguo ni discussion igukorwo ho tondu tiramenya president akiwa gutigira machine ya whom he is referring na no wega kwaga gutenderia tondu tiwe in particular president ara address yo kana raria ho no thugikwenda gukorwo ati turenda ku refill ciugo cia munene wa bururi to a certain direction tondu bururi ni tukionete uria koretwo kihana ukinyirero hau ni tugucokereria nigetha no turie nawe niki kiratuma utetere itua riu muno kiugaga rina Wanjiku ni tugucokereria abonyitiriro uguo ngoro ngikumenyithia ati we urenda gukorwo wina handu ungithiaga ukaingira na gutire mundu ungikuria ni ati ureka haha ni tondu ni haku ena kihonia na ndukae gukorwo kimakona hanini tondu Jinland Housing Development Company Limited aya aria ni endia oma migunda ni makurehire migunda ya Kirima Mbogo na ya Thikuria Juja Farm mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 tu kuma Thika kana kuma tauni ya Thika na broti cia Kirima Mbogo ni cia 50 by 100 na thogora wacio ni ciringi 250 nginya ciringi 250 na cio broti cia kuria Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 250 nginya ciringi 220 Jinland leo ni manyitanite na bengi ya Equity gukuhotithia gukorwo kiriha broti yaku oro kahora urabatara kuiga deposit ya ciringi 50 peke yake nicio ingĩ ũrĩhage kwambĩrĩria 11 oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe aigithia marakĩrwo nĩ maigĩirwo rori ngima ya mahiga a mbere koguo ũhiũhe na nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa magũkorwo magĩkorera mahiga macio matanagĩthira na mĩgũnda ĩyo yothe ĩna title deed koguo gũtirĩ gũgĩetherera aranĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera 0742 81 9000 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724 252828 kana umacera wa vicine ciao kore Millennium Petrol Station na Githurai 44 forofraini ya Kamete Road Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Thank you arania na Jinland ni tondu mena mutaratara mweru uria mokite naguo na oho ngumenyithie wagura kaburoti mundu ni enda ukorwo agiaka na ugiake watu wa gwaka ni ukigitaga na wagita ni wendaga handu hena nginya tumai broti-ini yaku handu ungikirima uguo kana ungigika kaundu ndugatikire gukorwo githinika ni tondu na Waterlife International ni kambuni ĩrĩa hũrani hari wenji wa maĩ ma borehole guku Kenya na East Africa umuthi kana ginyagia umuthi ni magutoforeire maĩ na ni menjete maĩ makiria ma 1,100 guku Kenya na riu horo mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa gukorwo magigutoforera maĩ we githiria kwira wagura kaburoti ni ugubatara tumaĩ magutoforera maĩ nigetha ukorwo ukiriha o kahora hindi no ya corona na marawita borehole malipo pole pole na riu ndugetikire gukorwo kimakio ni tondu wa kamugunda tondu wa broti ni tondu wa thukuru ni tondu wa factory kuria kuruta mai itikira guthioro haria Ruiru town Waterlife building kurigania na Reni market na witikira gukorwo kiingira thiini wa mutaratara uyu meri uria ungihota gukorwo ukiriha magutoforera mai hura thimu no 0722 730
626 kana 0721 800 151. Water Life International, we know water is life. Thank you muno makire twathi na mbere na gwetere tanga na turathi na mbere kumurika utetiri urathi na mbere na gukihiuya ciande na ndiwe kana we woni waku ni uriko iguru rigi ndereti iria turathi na mbere tugitereta rucini rwa umuthi na tutanigira ndereti ndi gumenyithie ndagika nini tuciukite nigukorwo gikunengereria ciringi 50,000 ithaa riri rikiinikiriria ciringi 50,000 umuthi ndirahe andu atatu ciringi 50,000 koguo ndina 150 andu atatu o mundu ciringi 50,000 ugwika atia thiini wa ithaa riri nigetha ukorwo kihotanira mbeca ici nayo thie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa uthie haria ha paybill wikire namba ya 800 8383 account name wandike kiugo jaza account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 peke yake na ni gukorwo kihotanira ciringi 50,000 thiini wa ithaa riri turaruga ngunengererie turuge ithaa tuhe mundu ungi turuge ringi tuhe mundu ungi wa gatatu tugicokereria ndereti-ini itu mheshimiwa no igwo ria kuragituika no nginya ni undu wikaine ni arakiinukaga niguo no riu miario no yakuga ndagatigira mitu kwina mitu onete thiini wa thirikari kana niki kiratuma auge uguo kana ni kuri ringi kuri andu marona tario merekeirio miario no tondu gukoretwo ni miario ikoretwo igithie na mbere na riu mutongoria wa bururi nake ni akoretwo akimiaria nginya micemani-ini tondu ni akorirwo akiaria muthenya wa ira ni ugwati onete ringi andu aria angi matarona kana niki kana ni interest cigitumite miario no ikorwo igithie na mbere hakwa ndikira kwaria turakiuga miario araririe ira na ndikwenda kuga eregerekereirie u no Kenya twikuo na ni turia gukoretwo gugithie na ni turona na no wone ritwa mitu no riume na njira nyingi mitu no yuke ni undu wa irumi mitu no yuke tondu no akorwo hihi andu acio marathie tondu marathie kwi andu marathie outrightly makimwiraga maundu maritu no akorwo acio ni arauga to ni araona ni marageria kuhitithia Wanjiku how do you know ukirora kuringana uria turona hakwa nie uga wakwa wa mwenye ni kuga ati kwi andu mathiete muno na megituro-ini giki ona tutiguthie tutinde tukiugana kuunja gituro-ini giki gitu kia Central kwina atongoria ona ni ngiuga ni mahititie muno tondu nio marageria kurehe maundu maria me maheni kugeria kuga mutongoria bururi ni arenda guikara ni arenda kuhe Raila giti angarethera u tutigwitikira baba maundu ta mau madaina class wars na maundu ta mau riu mundu ngiona ni ararehe maundu mau mothe ri na kugeria kurehe maundu maya makuga ati ni class wars ici the rich versus the poor makariganirwo riu iyo ngwiciria narrative icio nicio iratuma auge we akwenda gutigira bururi ambite kuhutukia katiba ati gutikarwo wambe utare anakanyuirira tondu anakorwo ho in 2007 na nonire ni akuire murigo wothe wa Mugikuyu na agitwarwo Hague ni undu wa maundu ta mau koguo we hau no akorwo ena insight nene no menye mutongoria wa bururi o muthenya ni aheagwo security briefings koguo ni akoragwo akimenya thirikari ino uria ereka kuringana na maundu maria meho maria ahetwo na we ni akoretwo siasa-ini heka nyamu kehonyonire gagithie social media na karathekia muno ira karoririe atiriri mutongoria wa bururi kuri andu ayo othe mararuira iti niwe waingirire siasa ria mwisho no rugamite president maita maria manini ratha na agacoka agakorwo ati ni atuika mutongoria wa bururi ranita na gwacoka ningi gwatuika no we ukumatiga siasa-ini koguo iyo no ikwire character ya mutongoria wa bururi itondu angikorwo mundu amukorire siasa-ini ni oka ni amukora siasa ni atuika president wanyu ni acoka ningi ni amutigo o siasa-ini o inyui koguo amukorire oka ruta wira wake na ehera koguo ri iyo irageragia kuonia andu mundu murari uhoro wake ri ni ahotire kunyita thina uria twari naguo wa 2007 agita andu aria twarwa nao akimarehe handu hamwe amaiga haha ri gikuo giki gitu turakorwo na kamata Tuesday anga ki kurarehe thina muno no menye Nairobi muhuri biashara wothe na ki andu ingi ni andu aya twaragia ruthiomi ruru koguo arona nakuo ri itangenyita nake uyu ndimurehe haha ri kuhorere na biashara cienjie guthii na mbere ni gukurehe thina areka uguo ararehe haha wambe utare arehete andu aya eri akamarehe hakuhi riu agacoka kona ati kire kingihota kunyitithania andu aya niguo ndikanatige andu akwa mena thina ri
ngumarehera BBI koguo no njugie atiriri he uria mutongoria wa bururi oi na in his own wisdom iria tutari ihugo iria araugire he uria oi ithuĩ tutoi na no tumwitikirie tondu riri angikorwo ni okite na ageka maundu mau ri tondu ikororagwo na uria ithiete nima ungikorwo ni hotete kwa achieve uu ri ukahota kuhoria haro eno tukatiga kuhurwo kuria Rift Valley ugacoka ukahota gutuhoreria mwena uyu tugatiga kuhurwo kibiashara koguo na haha hangi uratutwara ha gatatu ri toguo twina trust muthuri tijugona tugicokereria horo igio o miario yo ringi ni miario ironeka tangikorwo yerekereirio murengo muna na gitaura hakwa ringi ni gukoretwo kwina bara gatagati ka munini wake ni tondu gukire kwari na miario ati no agitigirwo na ndomo ni makwa magikuruhania miario yo ta yerekerio munini wake na tugicoka thiini wa history hanini kuma hindi ya president wa mbere akorirwo akioya wathani Jomo Kenyatta atigire bururi uyu wina buthi wina utonga Murang'a ni akombanagira mbeca wathani uria waingirire wa mugathe Moi arohuruka uhoro ni wakorirwo kihaneka ta wathararia maundu maingi muno na nginya riu mbeca ikiaga gukorwo Wanjiku akiona uria onaga hau kabere riu Moi wa Kibaki aragiuka aragithondeka maundu na keriu mundu gwetwo Uhuru mugathe ni agikoretwo agithie na mbere kwa ukorwo ni arona ugwati ati no atige bururi uyu moko-ini maria mangicokia bururi ta haria twari hindi ya wathani wa Moi ngwiciria no ageria kurehe history no ageria kumiruta handu haraihu muno no tuge tutikwenda ku interpret uria president arenda kuga tondu no tukorwo hi twi right kana no tukorwo twi wrong as a matter of fact nitugukorwo tukimenya ati na noguo ngugeretie gugucokeria ngwiciria ni tumite bururi witu achievement ira tu achievete democratically ni tumite handu haraihu muno to such that riu kwina freedom andu ni mahota kwaria ni uhote kwaria uria wothe ukuhota kwaria you have been given that right ni constitution ya twina since 2010 na the same constitution twiraga uhoro wa supremacy ya bururi wa Kenya imoko-ini ma Wanjiku koguo it is one thing president kuga nona i concern nginya tatongoria magiro gukorwo makiurania ni ha mutongoria niki giki mutongoria wa bururi onete nigetha twagiro gukira Wanjiku akorwo nake akihuga at the end of the day since 2013 mundu ukoretwo mutongoria wa bururi ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na gwiciria ona maundu mangithuka kana magire the back stops with him tondu no ukoretwo andu niwe mahire kura na niwe mokirire magithi makimathura mena munini wake William Ruto koguo angikorwo Wanjiku aikorwo president erari horo wa mikora we don't want to anticipate tuge mikora nia kauthienda kuga ati president aramaanishaga tondu hena no hakorwo tutira agree thiini wa kana tukorwo twina diverse opinions na it is allowed ona mucie gwaku it is allowed gukorwo atiriri we urenda kugera no muthumi wako rehitu kugera initikaga time nigetha mugie na consensus koguo hangikorwo president na munini wake he handu mathiete makaga gukorwo magitwarana ri it happens in any democratic world andu ni mathia makagia na diverse opinions na makahota gukorwo matari kindu kimwe no tikuga ati mwithu tikuga ni mwahitania tikuga ati riu kuma riu tutingirorana it doesn't happen like that no opinion no public kana Wanjiku niwe wina final say na ni wega gu confirm president yakugeria maundu maingi na the only thing that he can try right now ni ku ensure ati honge iri fati guko igitunyitira meci iratunyitira meci honge iri fati gukora ikio hamici ni iro hamici no gwakinya Kenya bendikia tondu ni guthikiriria muheshimiwa no gwakinya ni ku decide no ugakorwe mutongoria wa bururi as far as what president yagakorwe na opinion yake we mwene the determining factor igakorwo i Wanjiku tondu ni kiithu tha tutunganaga thiini wa constitution na tukaheo miaka 5 ya thira ni tukaheo time kana liberty ya guthie gucagura atongoria aria turenda ithui guthura no at the same time no muheshimiwa no agitwire hi na ni ekure negenete haria jahani ajira 2017 magikaga ithurano kiao kia Naivasha ni kwagire na andu mokire ku dictate kana probably makiheana ticket cia Jubilee in another way koguo nie ni ngwenda tunyitanire na ni ngwenda muheshimiwa aririkane oguo angikorwo hindi uyu uri arenda kuga no aikone arumirwo 2017 no kuhoteke ona 2022 tungiaga kuhe andu liberty na freedom through sera ziria muheshimiwa nacio atwarire raia Wanjiku igwe convinced ati mutongoria tungienda tutongoria for the next 5 years ni muheshimiwa agimwa right hiyo then at the end of the day bururi ndo na direction ile kate koguo munene wa bururi no akore na opinion no ageri uria kuringana na opinion yake ni ndenda mutongoria fulani no the determining factor ni githurano gia 2022 nikio gikaiga who is the next president of the republic akejuge undu umwe tobe tuiguithanirie
ithurano ici citu cithiana tribes, they are very tribal. Na tribes ici nĩ ikoragwo na leaders. Tarĩu ũngĩtara andũ a Raila makorwo mamũbuatĩte 100%. Ũngĩtara andũ a Central tũkoretwo tũkĩbuata Uhuru 100%. Na nĩkĩo ũrona nĩ acokete ground. Acokererie gwake. Nĩguo marie kĩndũ gĩkĩ. Koguo akiuga ũguo nĩ aramenya atĩrĩrĩ, behind me ona angĩkorwo nĩ gũkorwo aya nĩ Anjũgũna nĩ meherete na arĩa angĩ tũkĩona makianĩrĩra. Iyo percentage ona ĩngĩthia andũ 30 kana 20%. Akorwo na eno ĩngĩ nĩ aramenya atĩ ngĩthi kũmba gain na kabina nĩkĩo ũroni nginya andũ a Mombatha nĩ maranyitanire. Watara andũ a Rift Valley maranyitana thutha wa Ruto. Watara andũ aya angĩ maranyitana kũringana na kabira ciao. Koguo kauga atĩrĩrĩ, akiuga atĩ tũtigatigĩra nĩ akaramenya atĩ andũ arĩa ngũ negotiate nao na andũ akwa ngĩmonereria kĩrĩa andũ akwa magũkorwo makĩgain ndiko negotiate na mikora. Koguo rĩa ndĩrauga atĩ koguo makĩgeria atĩ kũbiritira. Let me tell you, harĩa nginya mũrathi marauga Uhuru nĩ mũnini nĩ andũ aya matige kwandarĩte atĩ mũtongoria wa bũrũri ena say Central. Na nĩho ndĩrageria kuga atĩrĩ reka ngwĩra abathike Njũgũna abathikĩrĩria na nĩkĩo direction ĩrĩa mheshimiwa enda gũtũrũria tũcokererie na nderetio tondũ ona ndingĩhotha committee haha tũcokererie nayo no nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ tutikagerie kugeria kuga ati negotiation ciku negotiate na wingi wa andu. Thank you. Reke nĩ tũgũcokereria Mũrĩti Njũgũna na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwanĩria mĩario ĩno makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV turenda kwamba gũikĩrio rohanini no itagĩkĩirie ngũmenyithia atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni hetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa ũigithia wa real estate. Nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati na ĩkaheo kĩheo kĩa Excellence Award 2019. Mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 na matihunyũkaga. Mena mĩthemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda. Bata nĩ ũmahe gĩthimi makũrehagĩra mabati o harĩa ũkwenda harĩa ũrĩ hau nja na hatirĩ marĩhi mangĩ ma transport. 50% deposit no cio ũrabatara gũkorwo ũkĩrĩha na icio ingĩ ũmanengere makinyie mabati gwaku na gũtirĩ kambuni ĩngĩ kũhe ũtungata ta ũyũ. Ningĩ no ũrĩhe na installment o kahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati. Mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Twambe tũikĩrie tũgũcokereria tũgathika. Urerorera Kameme TV. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinlad Housing Development Company arĩa rĩu makũreheire mĩgũnda ya Kĩrĩma Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo wĩ kilomita 25 kuma Thika Town na wĩ area ya 14 Falls. Broti nĩ cia 8 acre na thogora nĩ kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40/90 na thogora nĩ 250, 220 na 270. Jinlad nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku kahora. Wanabatara kũiga deposit ya 50,000, balance ũreke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke tarĩu Jinlad mena ofa ya gũitaragũria mbere 11 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana ũmacera wabici-inĩ cio Millennium Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamete Road. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Huyu ni Tina last week. Huyu ni huyo tu Tina this week. Kwani kuliendaje? Tina alichanuliwa na the huge Go TV Max discount. What? Aka upgrade to maximum entertainment for less. Sahi Tina anaget drama kibao ina telenovelas wiki nzima. Are you sure? Na 5 shows zake local from across the continent. Now listen. Cheza Kitina. Upgrade to Go TV Max for just 890 shillings. You get maximum entertainment for less. Go TV. Love it.
Ni bosi konini. Are you ready? Wakere naguo tukagwa maruine thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wagatatu ni Kaboom Rastaman Wagwan Wednesday imwe kwemwe ginya Jamaica. Hashtag Temple wa Rasta, hashtag Wagwan Wednesday, buyaka buyaka boom wall and shatter. Wakana niguo Thursday tugacoka ikinya rimwe na thutha thĩinĩ wa TBT. Friday naguo tukainĩkĩrĩria kiumia na thitairo thĩinĩ wa Cocktail Friday. Nyitanĩra na Moch kijana wa mami mena wajibu wake nothia Golden Pineapple wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginya thinashara thĩinĩ wa Kameme TV. Nĩ tũrĩrĩmbũke moto fire. Kathocia mwanya mwiruri wa Kameme TV ni twacokereria ni kireka ria gutiriha ndereti itu ya rucini rwa umuthi. Turathie na mbere na gukiaraniria na muthuriti John Njuguna. Uyu ni muthathori wa maundu ma kiuteti undu umwe na Anton Rebo nake ni muteti kuma kuria mwena wa Naivasha. Tukiuranie uria uteti uragithie na mbere na maundu maria makoretwo magigithie na mbere gugikirirwo urito. Twamurika uteti muno miario iria yakwirukiario ni president muthenya wa ira uri tuko tukigarurira hanini na nigetha tukorwo tukimurika maundu mangi megie BBI megie uhotekeku wa kugia na uiguano gatigati ka ODM na Jubilee na makorwo magithondeka ati kiama kimwe gitangithingithio ni mundu. No mbere yo nyambe ngumenyithia ati ni gukorwo gikunegire ciringi 50,000 ni muhotani urethwo tha ici ni muhotani urethwo ngunegererie ciringi 50,000 no guthie thiini wa thimo-ini yaku haria M-Pesa pay bill ni 883 883 account name wandike Jaza utume ciringi 100 tu account name wandike Jaza utume ciringi 100 na nigukorwo nginegereria muhotani wa mbere ciringi 50,000 ndira ciringi 150 rucini rwa umuthi na andu atatu nio marainukio mundu 50,000 muhotani wa ithaa riri ni hindi turamwetha koguo etikira guthie thimo-ini yaku wiki uguo na ihenya na wagukorwo ni gukorwo wina mweke ucio wagukorwo ukigwatira kana ukihotanira ciringi 50,000. Tugicokeria thiini wa ndereti-ini itu lingi no tuikare muno hau ngwendaga tutirihe na nigetha tukorwo tukiingira uhoro wigie uhotekeku miarire yakorirwe kiario ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Ndirona ngathiti ya Daily Nation ugithii karatathi gakana ni ukuona miario yo iri iragituika ati kwina uhotekeku wa kiama kia ODM gukorwo gigithondeka muungano wa hinya muno makiria na kiama kia Jubilee na Raila araugire ni unstoppable ni undu kiama gitagukorwo gutie mundu uko we no hoti wa gukirigiriria. It is actually in itanacokia hau nigwenda gucokeria mheshimiwa ndimwire direction ya ma ithui twita young generation tondu generation ndio tena ni ambiro miaka 35 makoretwo maringi muno thina wa public na no nyende kumwira we have no twende kuma uhoro wa tribal kana gutucokia na thutha ati no ukorirwo wi mugikuyu usupport mugikuyu na nigetha hote gu survive wi mugikuyu thaa ici ni twikite kindu gititwo kiretwo intermarriages na ni tuhotete kunyitana na kabira iria ingi na tugakorwo andu ayo natio matuteithagia. Wahingura biashara yaku ndiguragwo ni mugikuyu wahingura kamukawa gaku to mugikuyu ka kuria ku uhoro wa kwanjia gutucokia tondu twacoka siasa na ni gutire tutige kwa hype emotions no hau niho direction ira marenda gutucokia ati gukoragwo atiriri hingo ciothe ri tureragia uhoro wa king wa mugikuyu tureragia uhoro wa mutongoria witu wa mugikuyu ni twagirwo gukorwo tukimenya generation ire turorete na bururi witu haria turorete na ciana iria tuciarite ni tugukorwo tukiuma uhoro wa gucirira as a tribal tukorwo tukiaragia uhoro wa interest ya bururi we mugima. Ndicokeria kwi ndereti yaku ni gwenda kuga ati coalition kana go form a coalition between Jubilee na ODM. I think it is in public domain. Hatiri undu mugeni arauga because that's what happened after the handshake. And tuonete andu ra makoretwo maki heana a different opinion itahana ine na Raila Odinga. Matage magena agreement ya kurutania wira. Agreement ni it's a matter of paper kwandika na agreement na kandikika. No ino ikoretwo iho because we have seen Prime Minister na kihandu mishemanio ya ma cabinets
kana cabinet magithi ku report gwake. So it is in public domain ati Jubilee na ODM ni kindu kimwe. Hatire undu mweru aroka gutwira, we already aware and we know who atia go hakia mwaki atia gitwira ati ni arathondeka coalition unstoppable. The handshake itself yari agreement ya andu eri na it has niyo tukinyiti hau na thina uria ukoretwo ho ni andu makigeria gubabanua handshake ino ri andu aya eri ni kimeranire na onokiona andu a Mount Kenya makigeria kuria kana atongoria makoretwo makienda gukinyira handshake ino to ni yahaniki na thotiare involved tondu gwirire supremacy the constitution ni hete andu right ya gwika ko exercise democratic right ya directly or indirectly. Na indirectly ni guthura mathurire andu ko andu ni mageragia kuria abunge kana atongoria twina Mount Kenya mageragia kuria tiriri handshake ino niki koguo Raila gutwira ati Jubilee na ODM ni mego for unstoppable coalition. It is in public domain. It's not news. Ndeno kinyituro hanini tobe tuheane mbeca ni tondu ni tuona muhotani witu wa rucini na nigetha tuingirire tuthie na mbere na ndereti iyo koguo tobe tukinye oro hanini tu oro hanini na nigetha tukorwo tugicokeria mwena uyu ngi ndoka ndatinia ndereti nigetha ngunengererie ciringi 50,000 na ngukwirite uthie thimu-ini yaku wathie thimu-ini yaku uthie hare ha M-Pesa paybill wikire 800 account name wikire ritwa Jaza no tume ciringi 100 peke yake na ni twakiona muhotani witu wa rucini rwa umuthi. John Gashehe kwerwo atia gutie na uru we mwena uriku ndi mwena wa Nyahuru handu hetagwo makutano ni atia wikaga ni kuri maga riu kumurimaga ki makutano ni turimaga mbembe turimaga itunguru nyona waru no turimaga koguo icio nicio kirimaga na ni kugeretie munyaka rucini rwa umuthi ni ngugeretie ugwikite atia hihi wikiri atia nguthiete hare ha lipa na M-Pesa ndathi hare ha paybill ndekira 883 okay yajitia kindu gigwitwo account number ndekira Jaza ndagicoka ndagikira 100 na no akimenya ni wakihotania ciringi 50,000 rucini rwa umuthi ndiagikena muno yes ni ciakuru na ugike kaundu karia ringi ukienda gukorwo ugika niguo ni ndakena muno na Kameme giture thank you no wega muno makiria reke tukorwo tugethana na muhotani wa keri muhotani ungi thiini wa ithaa riri tukire thiini wario ni tugukorwo tukihe mundu ungi ciringi 50,000 tugukorwo tukihe mundu ungi ciringi 50,000 no rio gwika hatiri rutanganja uguthio ro thimu-ini yaku hare ha M-Pesa hare ha paybill wikire namba ya 800 utume account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 icio ciagithie Nyahururu 50 ithaa riri tukunegeria 50 na ithaa riu ria mwisho ni ngukune 50 uguo thiini wa thimu-ini yaku M-Pesa paybill 800 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 tu tugicokereria thiini wa ndereti-ini itu njuge atiriri nikora kura bona njuguna ati tuwega guikara ta tutari bururi-ini uyu na uria maundu marathie whether in the developed democracies ta iria cia US na kuria kungi na nitukwaritie hana tukauga atiriri tutirageria kwaria ati tribalism pase no he haria mundu umite onawe mugithie mukiuma kwanyu nyumba mwina mutumia kana ciana he uria mumaga mugithie gukorana na ageni na mutingigituika ati tondu mutirenda ku identify ona mucii wanyu ati tondu niguo kageni mutiguthie no muhaka mukorwo mukiuga atiriri niki ithuĩ turathie nakio handu hana na nikio raigua atiriri ithuĩ twi nyumba ya Mugikuyu tugithie nyumba ya Mugikuyu ri turanegotiate na nikio rona muiritu wa Mugikuyu ni arendwo ni kabira ciothe ni arendwo ni Ruto ni aramwenda ni arendwo ni Raila ni arendwo ni mundu wothe nginya Musalia na arageria kwaria na nyumba na nikio raigua andu a nyumba so tutirageria kuga ati ni turarehe ukabira no nao andu aya atangatanga marehete kindu kiuru muno ona kabari ningi ukabira uyu ukira kindu gitagwo class war tondu turuga atiriri marauga ati kwina dynasty versus Hasras na nyamu yo marageria o handu mathie makageria nayo ni njuru muno tondu ina some element ya criminality koguo kuga atiriri ni tutige gukorana na ubiene yo turia atiriri ithu tukiaria ta Mugikuyu turaria na nikio kwi channel eno tondu ugu arageria kuga ni ugi atiriri tuhinge Kameme tuhinge nginya indo iria ingi ciothe cikwe twende atone twa intermarriage tukorwo tuna githweri
Riu tukauga atiriri he bata wa unduire na he bata wa kuria mundu ngite. Koguo njuge atiriri reke tucokere na uria ndauga mutongoria bururi na ciama icio kugaga ingicoka ha ciama kia ODM kia ucire njuge atiri ciama ici cikugaga cikoragwo ni cita conveyor belt kuma utare 2002 toni no ndagikagia kurari mwanake yari thukuru 2002 kwanza ndarugamite ndika mwana kanini muno Naivasha giti kia MP hindio nugo ndarugamire ria mbere ona ndayanga twendi kindu hau uguo ko njuge atiriri ati hindio kwari na nyamu yetagwo NAK iria NAK ya Kibaki na Giru na Wamarwa immediately Raila nake agiuka na Karagita auma kuria kwa Jogo okari makimitwa Narak NARC iyo ikihura miaka 5 immediately after miaka 5 gugiuka PNU immediately after miaka 5 gugiuka TNA na URP immediately kuroka Jubilee at least ni ahota kuhura riu 5 na ingi 5 koguo ri I am sure 2022 ona zia kiama toru kiama tikiandu ono angigeria kugani kiandu ikiama ni iria neri gugu kaningi andu angi na kiama kingi angikorwo Raila ni makunyithana Jubilee moke na coalition iria na ukaigua nayo ni yaka nekorwo ina umarufu na ringi oegiti na ke UDA ile matirokire na gutirokire ngeretwo UDA na UDA wambe utare andu ayo othe turauga aya maumite mwena wa Jubilee makauga ati ni ikie njari na ukuona manyitana na coalition ingi maform government koguo iyo ni kaundu karia Kenya ikite history ya Kenya tuonetie atiriri ati o muhindi ya githurano ni gukaga mugithi mugeni na ucio ti undu mugeni koguo ona Raila kuga uguo arauga uria tuwi obviously he undu urathie na mbere ino ndigiace au kohota guikia andu aria makoretwo me Jubilee jaria matekuigana na matiete maikio jameja mena kiama kiretwo UDA it is the democratic right na nigoda gucokia mheshimiwa na Moshi ni mwire I'm waiting kuona Raila magiform coalition no Raila athia kama market Naivasha. I wish him all the best, but as a matter of fact it's their democratic right na gwiciria nitogwo guko tuki nitwarire horo wa tolerance tugigwa ati principle cia kuna cia koitina ingirana kana Maina ona gwaku mucidi gwice ni dictator mutumia waku no eguthi guikiria kura tondu because I think we have come from afar no girora ginya even the biggest country tugiform kiama kia Jubilee we had one agenda and the direction was hadu hagukoragwo na URP ni ya Rift Valley na TNA ni ya Mount Kenya na ODM ni ya Nyanza URP na TNA igiform shida go form kiama kimwe nigetha tugie na democracy nigetha andu magie mahote ku exercise the authority but not through their tribal ndo githie na mbere na uguo roiga ri we woiga tutingicoka hari uteti wa ukabira na wacoka wira muheshimiwa no wende kuona uria guthie kwendia Raila Naivasha niki akwa kwendeka niki ndanaga kwendeka tondu Raila ni mujaru asha no as a matter of principle na neigire wega muno kuma 2007 my first time ya gwikia kura kafira Mount Kenya ni tukoretwo na ukasubo cio wa Raila Odinga na probably ni to me ti horo wa guka kwirwo ni kurora ringi kuringana na direction iri gienda kana mutongori uri gienda Raila Odinga ndamurora ri ndirone na kiria ni myself igeciria no ahote kunyita bururi uyu atwarithie na mbere that is the reason why ndamwira atiriri probably there is a quite a number of us matarahota kwaria magaigatirire utongoria wa muthuri uri ari igweciria no ti ukabira ha ni individuality ni horo wa mundu as a person ona kana ni hari ya umete ni hari we as a person na nikio wira gotohe manifesto yaku ukama Mount Kenya nituramwira muno come to Mount Kenya Raila Odinga ukawendie sera ciaku Mount Kenya William Ruto muritu ni muthaka muno ukama Mount Kenya twenderie sera ciaku Musalia Mudavadi ukama Mount Kenya twenderie sera ciaku ithuĩ ni ithuĩ tukadetermine after anake ayo the guka gutuikiria mikwari kana gutuhenyeki kana gutuingiria box ni tukara ni mwanake uri kumuthaka na ni mwanake uri kuroneka tangituruta haha kana ukirora mwanake uri muthaka no gutire mwanake muthaka koiga atiri gutire mundurume muthaka no ambete ugatwitio no koiga mwanake uyu nangiendeka ni agiuke kire tumajugi uguo ri nigetha mheshimiwa akiarie ri kire tumajugi uguo ri tondu mwanake utiria mbere guka kwendeketha na twakinya muciari ni ndagukwicokereirie thutha ngakwira teneri
tena andu ni gucagurirwo macaguragirwo kerwo ukuhikia mundu fulani no ne tumite hau tugakinya tu level such that atiriri ati independently Maina ni uthia ukerora muiritu muthaka ukaiga niwo no gatmuoya no nguhikia ugatwarira aciari ekenya ndondikie ugatwarira aciari but as a matter of fact aciari ni magakwira atiri bari yangania cha niri gacigo bari yangania niri gacigo wera ndaguthie na mbere uhikanie ri ni guthie uhika no muciari ni akwirire kuringana na ithu ni twi bari ya fulani niri ki haria tukinyite harira Odinga twanerwo ni muciari na muciari ri hwana twira ri eho no aturie nyumba no niri gaci no wacoka mwira ona ndo ngi na gacigo koguo ri na ri aragwete ndo nike ni agwete kegwire undu imwe na ni kwenda tuiguiranirie wega muno kuma 1992 ginya giki kirathirire tutire twaga gukorwo na mugikuyu urarugama giti kia president maybe giki kiroka it might be the first time koguo kugeria ku disabuse atira ira ndangĩendeka central ri ni ndiramutetera no ni ringi arega gotoru kwina mugikuyu na uria ngukwirite siasa cito ni cia tribal koguo ri ndumurehe haha na mukabira ungi sorry yuri gutumira ritwa na mundu ungi tuone atiriri kana ndangĩendeka wabi otari atiri ni ari na history na andu agwitu na ndiramutetera Ruto na kena history na andu agwitu koguo ndi tugiye atiriri tutige kuga atiri ati mundu ndangĩendeka no endeke uguo wa ukugite mbere reke Ruto oke atuhe sera ciake cia Wilbaru reke nake mundu uyu ungi ugwitwo Raila oke atuhe sera ciake reke nake Musalia oke atuhe sera ciake na riho ndauga ati niho ngugite atiriri tutinge divorce gukorwo ati ithuĩ twĩ agikuyu na nikio rona ni ithuĩ turendwo tondu kiria mararora na beno ingĩikia kura a block ni ndaingira giti na utare atiri andu maikagia kura kuringana ukabira uria ngugite na akauga ati tweherie maundu mau ni ndirageria kuga atiriri tuguikia turethwo ithuĩ twĩ gikuyu ni undu wa namba yitu na tondu tutire twaga gukorwo kungiaga mugikuyu kurugama wambe utare for the last 27 years ni hindi tugukorwo tutae na mundu ona umwe ugukorwo akirwira giti koguo the political scenario kana kiharo kiu gigukorwo ki very different na hena possibility ya mugikuyu nake guthaya guikia kura tondu ni arona hatiri kindu ki stake ndenda tukirie na ndenda tukirikia utugirie horo ni tondu mahinda maitu ni mainikireria ngoda kwira mheshimiwa ona ru tutire certain tondu andu ta mwagwire marega na marenda giti gia president ko tutire certain gutigakorwo mugikuyu baroti-ini to nginya korwo ni the heavyweights no hakoteke he mundu ungi ukeyumeria from the kuma mutito-ini okigana ndenda kurwira giti kiriku koguo tutire certain ati gutigakorwo na mugikuyu tugire horo gitwiraga urona Jubilee ko mwaka wa 2022 gwiciria Jubilee na ti mwaka wa 2022 so far gwiciria Jubilee kiria tigarite ni Shell ni tondu andu aingi kana majority andu aria othe macaguritwo na kiama kia Jubilee ni mahotete kuigwa tondu matirahota kuheo chance ya ku exercise their democratic rights na gwiciria thina munene umite ati ndungi accommodate mundu wina divergent opinion kana mundu wina different opinion koguo it is very important gukorwo tukitolerate na koguo andu acio ni makaigwe tondu tutira accommodate haha na tondu tutirahota kwaria no kwirorerwo kinyanga ugakinya ruga ukaruga na hau tiho bururi witu ru uri thaici haria tukinyite na democratically ni tuhotete ku achieve ati mundu ni ahetwo chance yake ya ku exercise democratic yake koguo Jubilee eke tukimihe maitho tondu tukiriona kahinda kari na 2022 but all of us Jubilee kiria riu gitigarite ni nyumba na secretary general na maundu ta mariko sasa Jubilee ni koguo jende gucokeria Kameme ngatho ndu akuhe kamweke gaka ukorwo ndi guku muthi na ngeithie njokerie muno ndo gwitu kuria Kiamba ndimere turi hamwe muno na ndimere Ngai akirio gitini hetu maundu turahanikire wiki iyo ingi rathirire na Ngai akoretwo imwihokeku tondu maundu maria makingorete hindi iyo Ngai ni ahotire kuthara na koguo ndimere twi hamwe muno na no tuguthi na mbere na kurugama na no tuguthi na mbere na gutetera ihoto iria tubati gutetera na ndimere muthenya wa rucio makeyumiria kwa wingi kuria Banana na mwena wa kawaida ni tura host rucio deputy president ni agoka guteithia andu anduthi ateithie sako ciao nigetha mahote kugea na empowerment koguo makeyumiria andu agatono andu a Kiamba andu agathibati andu a Banana andu a Ndenderu magokothe tunyite munene wa munini wa munene wa bururi aya thank you mwes tugire horo na ngugo horo na njuge ke kiria gigututongoria
nĩ ũma na njuge atĩrĩrĩ Jubilee ĩho tondũ ĩna mũtongoria wa bũrũri na nĩyo nyene thirikari na hihi andũ arĩa me Jubilee maraigua matingĩhota nĩ marerwo maume tumenyage menja ũtuthie gũkorwo twĩna nduma kuiri njoke njuge atĩrĩrĩ atĩ hatirĩ hĩndĩ ũngĩikia mahiga wĩ nyũmba-inĩ ya ngirathi nĩguo mũthũngũ augire tondũ we mwenyewe wambe wĩrore ũkĩrora arĩa angĩ kwa njuge andũ marahũra siasa kĩndũ gĩa bata mũno niĩ nguga Wanjikũ hige na Wanjikũ amenye rĩu tũtiraria ũhoro wa ciama tutikwaria ũhoro wa ciama in the sense tukwaria atĩrĩrĩ atongoria aya twĩnao gũkũ thĩ no ngĩhota gũthiĩ gũtũrũĩrĩra and I think ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno na njoke njuge mũtongoria wa bũrũri nĩ aheo gĩtĩo na twage gũkorwo na maũndũ maya tũrathiĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ eherete harĩa kũhe family ya mathiko na andũ arĩa mararĩra gĩtĩo atĩ andũ magathi makoya anake makamariha mathi maugĩrĩria andũ arĩa mekuo mĩtugo ĩyo ya Gĩkũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ ta mũgiro maũndũ mau nĩ magĩrĩirwo nĩ mehere na twĩre Agĩkũyũ aitũ matige gũtũmĩrwo na anake aitũ anini matige gũtũmĩrwo. Thank you mũno. Nĩ wega hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mũthia ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuma na John Njũgũna nĩ mũthotheri wa maũndũ ma kĩũteti tuma na Anthony Rebo nĩ mũteti kuma kũrĩa mwena wa Naivasha ngatho cia mwanya tũkĩrũga ithaa rĩrĩ rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũndũire tũkorwo tũkĩũrania ũhoro wĩgiĩ ũndũire ũrĩa wa ma na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra na ũndũire ũrĩa mũregenyũku tũgũkorwo twĩna mũtonyi Kĩgoci wa Waimĩri nĩwe tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake Ngai njega na ngũmenyithie ngĩcokereria thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ndĩna ciringi 50 cia ithaa rĩrĩ ndĩ thĩinĩ warĩo koguo ndĩna ciringi 100 ciringi 50 ngũiheana thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ ũgwĩka atĩa thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku harĩ happy bill wĩkĩre namba ya 800-8383 account name wandĩke Jaza ũtũme ciringi 100 thimũ-inĩ yaku harĩ ha M-Pesa pay bill nĩ 800-8383 account name nĩ Jaza ũtũme ciringi 100 na kwa gũkorwo nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 50 thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo ngatho cia mwanya ngetwo Maina Kihumo ndũgathiĩ kũraihu tũracokereria.